Imwe kwa imwe kuma icera ria thiku igiri bururi-ini wa Ngeretha. Mutongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga erekera nginyagia kaunti-ini ya Mombasa, kuria tabanirie mũcemanio wa mũingĩ kĩharo-inĩ kĩa Mama Ngina Drive. Raila akiuga gutetera icera riake ria Ngeretha kumana na mĩario ya atongoria kĩama kĩa Jubilee aria mamũkuruhanĩtie na gũthiĩ gwetha uteithio wa kugairwo thirikari. Odinga akiuga ũyũ nĩ mũhuhu ũtarĩ kiene. Adio Raila ameenda kule kupayuka kuambia wale watu ati yeye anataka nusu mkate. Tunataka nusu mkate kweli? Sisi ni wenye buffalo. Wenye buffalo tunapenda kutafuta nusu mkate kweli? Raila agithie na mbere na gukuruhania munini wa mutongoria wa bururi William Ruto na gukorwo ariwe warũĩrĩire gukorwo kwa thirikari ya urumwe thutha wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2007-2008, ũndũ ũrĩa Raila ugĩte ndarĩ akorwo na wendi waguo ona rĩ. Gũkũ Raila akĩhinyĩrĩria ndagathiĩ gĩthurano-inĩ gĩũkĩte gĩa tarĩki 26 mweri ũyũ nginyagia rĩrĩa mendekithia make magakinyanĩrio. Hatuwezi kwenda kwa uchaguzi ikiwa kama wezi ndio watakuwa pale. Nataka kwenda kwa uchaguzi kama kiwanja iko sawa. Tutang'oa miba, tutang'oa visiki, tutatoa mawe, tutaziba zile mashimo, na tutaingia kwa kiwanja tuone na wao munduku. Sisi kama wana NASA, we are not boycotting elections. We are saying there are no elections unless there are reforms. Oho ningĩ atongoria ya NASA nĩ moire mweke ũyũ gũkĩrĩra na kunyũrũria hũranĩri ũpresident ya G5 na arĩa makuruhanĩtio gĩthurano-inĩ gĩũkĩte thutha wa itua rĩa igoti inene. No na thengia ya NASA kũhinyĩrĩria gĩthurano gĩũkĩte gĩtigatabanio, ũrĩngĩ matinatheria wega njĩra iria merĩgĩrĩire gũkahũthĩra nĩguo gũtigĩrĩra gĩthurano gĩũkĩte gĩtinahanĩka. IEBC ĩgĩkora haceke makĩria thutha wa NASA kũmakuruhania makamishna amwe ayo na kũnyitanĩra na kĩama kĩa Jubilee harĩ gũthoga gĩthurano. Watu wale wameita akina Joe Nyaga, akina Aukot, sijui nani. These are people who stood and conceded defeat. How do you invite them to contest again? What they are trying to do is to sanitize a flawed process. Wewe unasema unataka kusimama kama rais wa Kenya na unapewa siku 10 ufanye campaign gani? Hata kama wanafanya campaign, jamaa hawana hata aibu. Anakubali jina yake bege kwa karatasi na hata campaign hafanyi. Wana mabibi hawana mabibi. Mũcemanio wa mũthĩ nĩguo uma wa mbere wa ngwatanĩro ya NASA thutha wa mũrirũkia wa federal wa Raila Odinga kwanĩrĩra kwĩyeheria gĩthurano-inĩ gĩũkĩte kũrĩa kumagarĩtio nĩ aruna ake a NASA, Otiga Kalonzo Musyoka ũrĩa wĩ icera bũrũri-inĩ wa Amerika. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Gunya.